moka haya umuri kugoca eni akuri kuina na Jacinta Favored ina bobo Elvis na Saimo Akiburi na Joseph Wokono metabo ini yani kiokiga kabisa. Ngai amurathime. Amen. Ni undu wa guka. Amen. Ono ria ndaini anda. Ndakwira umehiyuritie. Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega. Amen. Guko ni metabo ini yani kiokigaga. Oh yes. Na nikwenda gukuririkania guku tugathagiriria Ngai. Tugane Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu. Na ndakoragwo ahana o mundu wathi hatiri undu ungi. Ngai witu akurathime muno we uthiaga channel-ini ya mitambo ya nikio kiigaga ugatushare ugaturaikira ugatusubscribe ona ugatwandikira thamaji na no njuge Ngai amurathime inyui murumagirira band ino ya kuina mena Bugua Elvis na group yake inyui muhuraga thimu mukoga no mende macoke ringi Ngai witu aromurathima na nigetha mambiririe mutikariga no turugamirirwo ni kambuni ya Celtic Homes ni area a migunda na migunda yao ikuria na nyukie migunda yao ni ya 50 by 100 makondagiria ciringi 250 cash na yo ikemwe magakoriria 1.2 nuthu ika ni 700 nuthu ika auria wow ofisi ciao ci ha Ruiru wakinya Ruiru nyumba itagwo Avenue House ni mari namba ya thimu of course room number 20 namba ya thimu ni 0720699701 oh yes mwena wakwa wa urio ndina kuikuina Ngai akurathime kairitu amen amen afu githambite atiriri Ngai wa thutha uyu ri mugacoka mukamachi aratuonia mwago na Jacinta ini afu mukine mugathungurukaga nigetha andu makamumenya nginya na guku thutha no nginya ni ngari itari namba ngari ikoragwo na namba plate maita meri na na mbere na na thutha nake Ngai atuhete namba plate cieri cia mbere na cia thutha ni nduni ndi moi nginya magithi ru mwiro riri no nginya hende kumuona ona mugikatia ona tukiina etagwo kuikuina mwe noyo wakwa wa urio ndina Jacinta Favored oh yes Ngai akurathime kairitu thank you ni mwathakara na njira nene thank you ni Ngai ndamwitiria hinya uri atuge wa kugoca Ngai muri atuge amen na pole ciakwa ringi thank you ithi hatire kaundu karariho kaundu karariho ni githiti brother yake urahurukite ni brother yake ndakuhe pole ciakwa mitambo-ini thank you so much o ringi turari na mathiko ma brother ya Jacinta Favored arohuruka uhoro wa gikuo Jacinta ni wa Ngai na Ngai ndoragia ukiuria ndakwira uguo nigetha ngoro yaku igie na thayu riu ni ihinda ria kugoca ugoce Ngai your brother handu hega korwo ndari handu hega tutingirathire kumuhurukia na ni Ngai uronire wega ahuruke na tutingimenya kira kiratumire ahuruke ihinda-ini riri no uhoro wa gikuo ndukanahenyo ni mundu uhoro wa gikuo ni wa Ngai Ngai no umenya gitumi kiaguo we wi muoyo umugoce no mugane no mugathiririe tondu we no uratigirwo na we no uratigirwo nigetha umiririe ciana cianyu otherwise Ngai witu akurathime na Ngai witu agwike maundu mega etagwo Jacinta Favored yes ndarora mwena uyu wakwa wana thutha ndina mwanake wiho wina icoka o mwanake munini mwanake ni hindi aranjia gwitunga tuteru muthuri ndaru tugia nyingi etagwo Joseph Pianist ni mwanake munini muno ni mwanake wirimagira niguo no horo ria wi wa ma ni wega na kiaria nini arikata riri ria Jose no wega kumenya kuhura nginya keyboard teno tondu ungihuta munda hutaga ndungihuta na ndungikorwo ugika maundu moru kana kunyitanagira na ngurubu iria itagirire niguo uguo Jose ona we Ngai akurathime ni uguthi kundu kunene muno na ona mbeca ciaku ndugaitangage cokanagiriria wari mo ni gucokaniriria handu ha kunywa njohi na hiki ria nguku
na ngima ukahuna umutarite biu ni etiguo ni Jose Ngai akurathime na ni uguthi kundu kunene muno na ndukahikike ti wende gutonga umuthi watonga umuthi no ugathina itikira kuhacu nigetha ona riria Ngai agakuhe ngiri yaku ni ukahota gwika atia yes gwibanga nigetha ona korwo na foundation ni njega ni twina Elvis kabisa etagwo Elvo Mbugua Ngai akurathime Mbugua ni uwi haha gatagati ni murata wakwa muno twi ndugu Mbugua ni ndereba na ni akuaga indo nyingi ni aheagwo wira wa gutwara ngurwe na guku Mombatha cia guthinja Mbugua ni akuaga ng'ombe ciaku na guku Mathai-ini na nowe ndereba wakwa wakui by the way ni akuaga kui yes no ngikorwo wina kindu kingi o giothe gikugeteire hinya Mbugua ni akuaga na ndamakaga kana kunina utuku mugima bata ni ariho na akinyie ona ngari ingithira maguta kana gukie ari ona murigo Mbugua ndari thina ni ndereba mwega ona Mbugua Ngai ni agukurathima na ni uguthi kundu kunene ndakora muguthi kundu kunene inyui ndanona kiambiriria kia andu ta inyui na ni njui kuria Ngai amatwaraga Saimo Ngai akurathime utaenda mbali sana brother etagwo Saimo wa keyboard wira uthuire riri ongarari kana kumenana mutikana menane niguo uyu akuhitirie mwite hau kando tiga kumukirira ati nduramwariria riu wahurirwo thimu nduronekana tondu uramenya hatiri mundu ngihuraga keyboard ndikuoya tuone mekuhurirwo nu aranagiriai we nawe wina microphone inyuĩ muinaga haha mbere andu aya mamenyagĩrĩrei matariho mutiriho na waya matariho Saimo mutiriho na tondu ni muoka ri ni ngwenda mugoce Ngai ni muĩ niĩ nĩ nyinaga muno no kwa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ndĩraigua nda yakwa ndĩ mũhũtu ndaigua nda yakwa ĩtarĩ kĩndũ ndĩrenda mwambĩrĩrie wona mwambĩrĩria tũthiĩ na mbere na kugoca mugoce nginya muiganie mũtikae gũthethũka ũguo no twambĩrĩrie githĩ tiguo twende Saimo twende haya nĩahete mũgate kahingũka maitho Ikiũngano-inĩ gĩkĩ atheru twagana ethanĩtarĩre mũgate wa muoyo no nĩwe mũgai warigwo nĩ hindwe ũkũinũka ũthiĩ na tuone gĩthima yete mũgate ngahingũka maitho ũraire arutwo makinya mau marĩ rũgendo-inĩ makĩmũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya Ngai witũ Ikizoigira ndiwe mũgate wa muoyo arutwo marĩa kũrĩa makĩũndũka gũturagĩra Mwathani ndũtigũthiĩ niwe wĩna muoyo wa tene na tene nĩete mũgate ngahingũka maitho ũrĩire arutwo makinya mau marĩ rũgendo-inĩ makĩmũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya Ngai witũ haleluya nĩtũkugoca Mwathani tondũ wĩ mwega ni mũthenya ndiũroka thĩ na igũrũ igĩre arĩa marĩraga magirio maithori arĩa maũtangire ũhoro wa muoyo nĩmakaũnĩrio metha-inĩ ya Jesũ nĩete mũgate ngahingũka maitho ũrĩire arutwo makinya mau marĩ rũgendo-inĩ makĩmũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya ĩni ũguo Ngai witũ ũmwega Jesũ haya haya Ngai witũ haya
Cai mwathani wathe mathĩna mathiĩte gũthira wambate na mwĩrĩ wao ĩni ũguo ũgũca mwathani nĩtũikarage na ngoro theru ũrĩ wĩra-inĩ wa mwathani Cai mwathani wathe na mathiĩte gũthira wambate na mwĩrĩ wao Oya
Shakeria, wega watu mwathani, noni taku, oira tumage, wene muda na tuiruage.
na wale ametuchagia ni wayo Uganda ikikia papa Watora kuo Sinatuye ni mwinaga Weni hayo Ubamaki wa hiyo Nakuwe Waduwa na miwanyo Kijibwe Erapa ya hiyo Nemeke Eyuito Aya Kuwasha mwanani Sarana idaro Aya Thank you.
Never
mundu maundu mega turathimane rathima mundu rathira mundu maundu mega
Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga. Oh yes. Kuma rĩrĩa twanjirie kũina tũhũmĩte tũtingĩtĩkĩra tondũ nĩ hĩndĩ ndaina kĩenyũ. Ngai witũ nĩ mwega hĩndĩ ciothe na Ngai witũ nĩ mũthingu ndahana mũndũ wa thĩ. Ngwĩraga atĩrĩrĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa ona kũu igũrũ matu-inĩ. Oh yes. Tene na tene. Amen. Na mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa tiga Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu iki. Amen. Atũmaga kware, atũmaga kure, atũmaga kũhũtwo, atũmaga kũhũnwo. Hallelujah. Atũmaga kũgĩe bũthi, nĩ atũmaga kũgĩe ng'aragu. Amen. Nĩ atũmaga kũnogwo, nĩ atũmaga kũnogokwo. Nĩguo. Nĩ atũmaga gũkuo, nĩ atũmaga gũtũrwo muoyo. Amen. Nĩ tondũ etagwo Ngai. Hallelujah. Ombire thĩ na igũrũ na thikũ 6 ya mũgwanja akĩhurũka. Nĩguo. Kawagĩthaka na Ngai
Ngai ucio tutingitikira guthaka nake arutaga mai higa-ini ene ciana ciake ikanyua haleluya cikanyotoka oh yes cikarira ni gukena na hagatigwo githima kawa githaka haleluya ni mwagoca muno niguo undu uria ugenagia muno wa Ngai ati mutina ruta wira wa tu niguo no ari muriha very true ni tondu wa mahinda maitu na mathaa oh yes ni ngwenda koi ututigire namba ciaku cia thimu ni undu wa in case tondu ndona turi ingi muno tue namba yaku ya thimu ario niguo mundu ngienda kumenya koi uria onekaga na bandi yake mundu ngienda kumenya Saimo wa keyboard uria onekaga oh yes uria Jose wa keyboard onekaga niguo uria Bogu wa Elvis onekaga oh yes uria Jacinta Favored onekaga niguo no ahoe mohoro kuma kwe wa Ngui oh yes koi koina thegio muno mwirori witu arafu wita koi mundu angioe na miaka 43 ona godi kinyetie ndiri hau kamuikoroko-ini ndorete ona ngoro ndahenania na gibandi ni 46 ni 46 nitagoca Ngai ni tondu kuu ni kundathira na ni njui ni ngamikinyia amen na ndimihituke amen njitagwo kuikoina na thegio muno mwiroreri witu ni tondu wa guikara hau tukagoca mwathani twi hamwe ni tukenaga ni tondu ni tumenyaga hindi ria turagoca Ngai ukoragwo wi hau ukigoca na ithui na hindi ria turarathimwo ona we urathimanagĩrio hamwe na ithui twatia Ngai muno ni tondu waku gikundi giki twitaga kuikoina in the band na ni tugocaga Ngai tukenete twiruteire ngoro mĩĩrĩ na meciria na ke Ngai agaturathima amen ni tondu wa gutukinyira njitagwo kuikoina kana mbere wa Ngui wa Mwangi namba yakwa ni 0716 682 yes na nitukoragwo channels ine citu ta YouTube tukoragwo YouTube ungithia hau search kuikoina ni ukungora hau no kore nyimbo ciakwa ungi search Saimo the pianist ni ukumukora hau na ni ukumusubscribera ungi search Jacinta Favored ni ukumukora hau na ni ukuona nyimbo ciake hau ona Bogu Elvis ona Jose pianist ithuothe ni ugutukora hau na please wakinya hau tukariga ni ugutusubscribera tondu kuu nikuo tukenagira ni uiguire ni tukaga na ngari tumikiraga ndithuru na mbeca iria twaruta kuu mitambo-ini uguo hindi ria watu subscribera ukamenya ni watuhutia na ni wa support kigoco giki na njira imwe kana iri ingi ucoke gucokeria ngatho amen mbuzi tondu wa gutuhe platform ino twindugu mundu wakwa tukenete muno niguo ni tondu ni tungiarorirwo tuirwo na tuoneke ta gutari undu tungika kana tungiuga no we ni wanachire talents citu Ngai uria wonaga hitho-ini arokurathima na aturie mwiroreri uyu na aturie supportaga channel ino ya nikio kiigaga TV ugaga guku ni mucii guku ngi guothe ni kuhitukira God bless you so much thabari nene yambagiriria na ikinya rimwe o riria mwambiriirie gukaga no gu ikinya riu muoire na no nyende njurie ndimurie ciuria cigana ona o mundu rita riake ni tondu wa eroreri niguo mitambo ya nikio kiigaga niguo guku kwina athuri matari na atumia na kwina atumia matari na athuri niguo riu ndenda gukuria atiri wi muhiku aca ndire muhiku Ngai akiri muthingu goco muno muthamaki eni na riu urega kuhika niki na ndukiri mucongi uhoro uria wa makui ukoragwo wi sawa ngwiciria no ihinda ria Ngai riu kinyanira ungiona muthuri no uhike ikikiaga nikima maheni eni ora ungiona gathuri gakuru biu gatari na ritho riega ikikiaga niki no age tondu ri ungirauga igikiraga niki aca no ndikoe nigetha ndikonagira na meri Jacinta muthuri waku etagwo atia muthuri wako etagwo Bogu Bogu Elvis aca ti Bogu Elvis ndui ni wega utaririe ti Bogu Elvis no ni ngara nawe uguo we wi muhiku nie ndi na mundu ti kuhika ni mundu no we uhikitie ni akuhikitie kana ni ahikitie ngui ni mundu no agikinyukia uguo na ciana na no twirigirie ngi nyingi Ngai ni akimwe hinya wa hau ciana ciaumire amen Jose uhikanie we obviously nduhikanitie uhikanie riu wi munini maandiko make maugaga riu thiaka waku riu mihu yaku atachuka uhikanie riu wi munini nditiguo uciare baba wanyu no uciare mamu wanyu nigetha urihe thiri
nakio kirathimo kia Ngai kige iguru riaku. Amen. We nawe niki wikaga nyumba wi wiki? Wina mutumia? Goyo ikaraga nyumba wi wiki. Ndiguo niki wikaga bafu mathaa meri. Saimo wina family? Wina family? Ngai arathime family cianyu. Amen. Na ndugetagwo bibi kana hani, macio ni maheni. Itagwo ithe wa ndungu kana ithe wa Kariuki. Ithe tiguo. Na kuhikania kana muci ti muikuruko. Ti ati ni thayo. Niguo. Aca, mundu ti wanyu, mutiri anyu no mwe nake. Yes. Tiga guthaka na kuhikana na mundu mutari anyu no mwe nake. Mwihingagire nyumba mokahingana gacihui mukarutanira nguo hau. Tondu ti wanyu, tondu korona wanyu no akamugikirutanira nguo. No menye mutumia aheanagwo ni Ngai na muthuri aheanagwo ni Ngai. Tondu gukirana na mundu nyumba gugakea ri. Na mundu ucio ti wanyu ri. Ithe twakehagire maya mangi ma Elishuku auge utuike ngima. Niguo. Githĩ ndĩrona? Ni kana gutue muiko. Kana gutue muiko. Uguo Ngai amurumirie mĩciĩ yanyu ni tondu etagwo Ngai. Amen. Riu we Ngai arokuhe muthuri mwega. Hallelujah. Muthuri wina indo. Niguo. Na ti muthuri uke ati indo ci moko aca. Kuinia thukumagira. Riu we ni uke wina indo. By the way mbuzi ni ndutaga wira. Ni urutaga wira. Ungienda gwaka nyumba ya ngoroba na 10. Yes. Material iria ciothe ihuthikaga. Kui niwe wendagia material icio. Na nyambagiriria haria thi gukunura na itinga. Ni njui nduyu guo. Ukinyona na karagita. Ma. Ngoragwo ngiambiriria nyumba haria thi. Tukaruta cotton tugikiraga rori. Tugacoka tugoka na mahiga ma foundation, mucongo, mahiga mothe ma gwaka iguru ma ndarugo, kagoto, muthanga, rock sand na kindu gitagwo fumbi. Na fumbi. Ni. Uguo niguo kuiyekaga. Oh yes. Favor hari undu wikaga? Ina nyendagia nguo cia rume mithemba yothe ya nguo cia rume gwakinya na iratu buti jeans kaki nginya cia thiine ni nyendagia. Hau niho ngwendaga kire hubo ni mundu rumire mukanyona. Okay. Ni ukunyenderia ni tukuonana. Thank you. Uguo Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega. Kuine mariukaga tukagoca Ngai tukamugathiriria nigetha ona ithuĩ tukaigua ni twakena. Namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723023684 na Ngai witu aro murathima. Amen. Asanteni.